Goko nĩ Gũikũ podcast. Su Gachambi nĩarĩtie na nĩ mũrakaru mũno. Nĩ mũĩ Su Gachambi akoragwo kũrĩa mwena wa USA, nendagia nyamũ ici cia atumia arĩa mendaga kwĩikaria, atumia arĩa matendaga kũgio nĩ athuri, atumia arĩa matendaga kũhakwo magiko nĩ athuri. Nyamũ ici ciĩtagwo atĩa? Madildo. Cio nĩcio endagia. Kana atumia arĩa monaga athuri ao atĩ mathiĩ moka hau sekondi ithatũ makaiki horo magakoma. Nyamũ icio nĩcio endagia. Na nĩarĩtie akauga atĩrĩrĩ, Waithaka wa Jeni ararĩ athiĩ USA mũgithi, na Waithaka wa Jeni anyiki mararĩ aini kadhaa. Na atĩ mathi kũhoya visa maraimwo, na tirita rĩa mbere mahoete visa, na tirita rĩa kerĩ, rĩarĩ rita rĩa gatatũ. Na atĩ nĩmekĩte ũthuthuria wao, makona hena mũndũ wĩ besides ũhoro ũyũ wothe. Na aracokera ciugo iria Dennis Mutara augire, thũ ya mũini nĩ mũini. Atĩ hena mũini ũmwe akoretwo akĩrigĩrĩria visa cia andũ aya gũkorwo ci process, kana akarigĩrĩria andũ aya kũheo visa mathiĩ kũrĩa USA mũgithi. Na ngoria, andũ aya ti ungumania mekĩte, andũ aya gũtirĩ ciĩko mekĩte cia ũmaramari kana ciĩko njũru, tondũ ũimagwo visa ya gũthiĩ USA mostly kwĩko wĩ corrupt, na igua corrupt leaders matitĩkĩrĩtio, kwĩko wĩ mũkora, na kwĩko hena maũndũ wanako involved namo matarĩ mega, nĩ uimagwo visa ya gũthiĩ USA. No arora Waithaka wa Jeni arĩa angĩ gũtirĩ maũndũ ta macio mekĩte. No nĩki mũini ũyũ athi na karigĩrĩria visa ciao? Nĩki wĩru ũyũ wothe ũkĩte? Nĩki andũ makorwo na wĩru ũguo? Kana mũini ũcio nĩ arenda gũthiĩ maju? Kana nĩ atĩa? Yoyo Su Gachambi akĩaria, na nĩarĩtie na marakara maingĩ mũno. Na arauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio mamũmenya no egũka na mamũ expose haha. Kwĩkora njĩra mwena wa TikTok, no tenyera mũno kũrĩa YouTube, o subscribe thĩinĩ wa YouTube channel yakwa, no make sure na hit notification bell, tondũ kũu nĩkuo video ciothe ndĩmũrehagĩra. Nini wanyu Kim Z, Yoyo Su Gachambi akĩaria emũrakaru mũno. Ngiwa matunya mũrathi. Guys, ndirarĩ mũgũrũki kana mũrĩu ngĩũka haha mbere yanyu kũmwĩra mũndũ ũrĩa ũrathũkĩria aini aitũ a mũgithi kumwo visa, agetana kwa embassy maumwo visa, ti ũmwe, ti erĩ, ti atatũ, ti ana, maumĩtwo visa gũka USA mũgithi. Agĩkorwo na nĩ ũremenya nĩwe, agĩkorwo nĩ ũremenya nĩwe, ũtige mĩtugo ĩyo. No nginya tũrũgame tondũ arĩrĩ, he mũthuri ũrĩa ũrarwarĩte ũrĩa ũratwarirwo nĩ karangũ ũcio mũthurire, nĩ mũramũmenya rĩ, nĩ augire aini nĩo marĩaga aini. Na angĩkorwo mũini na mũndũ ũngĩ nĩ maranyitana maketana kwa embassy aratao maume Agĩkũyũ aitũ visa ya gũka kũina United States of America mũgithi, nĩ mũreka ũru na nĩtũramũmenya, nĩtũramũmũrĩka, twĩna andũ ta igana ũna ũguo tũramũrĩka, tũgecirie kana nĩo. Na reke ngwĩre nĩtũgũkwanĩka, tũtigĩte, tũtiratigana, tũtirahũahũa, no tũgũkwanĩka na uge gĩtũmi kĩa wĩtane kũrĩa embassy, uge andũ arĩa angĩ maumwo visa. Tũtirahũahũa, niĩ ndirĩ mũgũrũki na ndirĩ kĩbogoyo na ndĩnomo na ndirĩ mũrĩu, nĩndĩramenya ũrĩa ndĩrauga. Na mũmenyage andũ aitũ, atĩ andũ aitũ magĩũka kũgĩra aini aitũ kuma Kenya a mũgithi, makoragwo marĩhĩte 500,000 to mirioni, 500,000 na mirioni. Ũmenye makoragwo mamarĩhire na makamarĩhĩra insurance 5,000 cia dola na 10,000 cia dola. Icio nĩ 500,000 to 1,000,000 shillings. Mamarĩhagĩra ũguo na makamarĩhĩra insurance na makamarĩhĩra gwa gũikara na makamahe irio na makamahe everything, magamatua comfortable. Na inyuĩ haha mũndũ arahũra thimũ akauga matikaheo visa. Nĩ tũragwĩkwĩra mũndũ, tũragwĩkwĩra,
us, baby. Don't try us. Tiga go to try. Don't try us. Doga to try. Todo ne turagwe kwera na ne turagwe sireria muno. Na twaletie twe group ya WhatsApp together na ne turalererio horosio. So, tiga gwe siria no nie tu dira sario ohoroyo kore ora umana. No, tore igena ne turamenya. No nie dekanua kao, ne ndira okaha kwanirira. Na no ginya video no mushie ginya amenyeke ni aramenywo. Niguo riria ringi tuguthie kuiyuriria mundu wito wa visa, kuoya visa muini wito wa mugithi, niki aini niki what the f? Riria tuguthie kuiyuriria mundu wito ringi, riri nirio ria onyite gwito. Lele nere oria mbere na ria muico tondu ni tugukwanika aumwo visa ringi na andu aria kuria kwa embassy aria marauma aineito visa na ni marariha taxes ni marihaga taxes ona ndio muramumira visa mukoya mbeca na mukauma visa kaina nyu mutari tombo kaina nyu mutari na tombo maruta kwa embassy kai mutari tombo kai mutari na hakiri mukamenya mundu ucio aroka kuina na ni arariha taxes na soke inuke Kenya mundu ena mbeca no eke anything they want na which is not good andu aria nene meiteine ici nene magirirwo ni mecirie muno uhoro ucio to tutingikora turarehe artist a Nigeria, artist a Uganda, artist na Kenya turi anyinyi muno, turi anyinyi aria mangioka guku kuina, turi anyinyi muno ona tutikiritie ndo ta 20 kana 40 andu mangioka maine, andu moekaine, turi anyinyi muno turagwe kwera muno na hey guy, do not try us tondu nie goka na kinwe giki giakwa kinene nyanirire haha na njuge okai re tumunyitete mundu uyu tondu that's unbelievable and that's crazy to the highest level. We wagirirwo ni utwaro mathare ugitheka atera muini mwenzako na ni uramuthira nathi ungumania kai wewe ugathekaga hau na mundu ugathekagia ugathekaga na andu hau na we mundurume ta ndurume aria angi we muiretu ta muiretu uria ungi na ni uragiria nginya mundurume oke aheo. This is crazy. Na ni turagwikwira na ni tugukwanika guys. Hey, etererai we enjoy muno makiumo visa no riri ringi maguthi kwa embassy maumo visa ndirakwira we ni wainami ni ukainamio we magathi mathiete kwa embassy o mundu maitata matatu uguo akiuma gwa visa ria mbere akauma visa na there is no good reason why gutire na reason njega maigereire hau makauga uraumwo ni undu wo neturagwe kwera many ai guys agikoito no gamwira uria gugakoro kuhana it's so crazy